Dean na Cristiano na athuri a kanitha. Mwathani Jesu arogocwo. Happy New Year, Happy New Month. Hari twajitagwo Nicholas Parsitau Kurende, na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiratungataga St. John's Kerigo mwena wa Dagoretti Dinary na Riruta Archdiaconry, na mwaka uyu na mweri uyu na guthii na mbere mubishofu arona Njuki nigetha tutithanie na area dean curate wake parish ino ya St. Andrews Dedero. Ngukihoya gituike kirathimo kuri inyui na inyu mutuike kirathimo kuri nie o hamwe na family yakwa. Njukire na ciana ngwiciria cienja ni twana tuingi biu tondu ni Ngai ni akathimite. Bwana Yesu asifiwe. Ndondi twahoeirwo tugiko hiki ni mutungatiri Kenneth Munanga haha kuria Thindigua, na agitwira akituhoera irathimo cia ciana nyingi agitunyitithania uhiki witu, na koguo Ngai ni akiturathimite na ni turagikenera Ngai ni murigiciona. Na ndi na mutumia etagwo Reverend Alice no mutungatiri